daktari wa hapa. Atumia gũkũ bũrũri-inĩ kũnyitanĩra na arĩa angĩ thĩinĩ wa thĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia, ndũmĩrĩri nene arĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na ũiguano gatagatĩ ka arũme na atumia. Atongoria na kĩama kĩa aruti wĩra kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA gũthiĩ na mbere kũhingĩrwo nginyanagia tarĩki 14 mweri ũyũ. Last week on Friday, I was able to receive 2 billion from the National Treasury so that we can purchase fertilizer. Minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri kuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria mbeca cia kũgũrĩra arĩmi fertilizer rĩrĩ ihinda rĩa mahanda rĩkuhĩrĩirie. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri agĩkũrehera riboti ya kũrora mwaka ũmwe thutha wa ũiguano gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga.